ndoigire haha ngiuga ati thirikari horo wa ndagĩtarĩ ndiye no ndungi na nĩ yahingie kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkĩrĩho rĩngĩ kĩũria rĩrĩ hihi abunge aitũ niĩ ndiriraga nao ndatige kũriraĩ nao ona hanini tondũ abunge aitũ ona twamera mathia abunge mĩcemanio ya kisiasa magacabia andũ erĩ atatũ makoiga aya nĩ maroigire twetĩkĩra ũhoro wa taxi na andũ acio na matira understand thĩna ũrĩa kana ruo rũrĩa andũ marandagwo ruo rũrũ unfortunately nĩ rwa mũndũ wothe wĩ bũrũri wa Kenya no ũndũ ũrĩa niĩ ũkĩndicĩte thĩinĩ wa finance bill ĩno nĩ atĩ nĩ ma nĩ tũragĩchanji na nĩ tũgũgĩchanjio tax na nĩ tũkũgeria harĩa tũkũhota na njũrie eroreria itũ othe mwandĩke memorandum na tũmĩ forward kũrĩa tũreka na andũ nĩ megũtũigua but ũndũ ũrĩa wa kũgegania mũno nĩ atĩ foreign investors ithuĩ tũkĩrĩhio 5% of excess duty thirikari ĩra propose ile magothe 20% rĩu gakĩrigwo atĩrĩ andũ ana nĩo magĩũka kũrehe mbia Kenya rĩ mangĩakĩmongerera double igĩũke 10% ye nĩgetha at least foreign investors ya moka twĩna bata mũno nao no ũndũ wa mũico nĩgetha gĩkinyie hau gwenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa commodity yothe mwananchi arendagia thĩinĩ wa Kenya thirikari ĩasumaga kana ĩrasum thĩinĩ wa the new bill atĩ athondekaga baita ya ciringi 20 currently thĩinĩ wa finance bill ya 2023 yoigire mũndũ arĩchanjagwo 1.5% of that 20 shillings iria rĩ ciringi na thimuni thĩinĩ wa ciringi igana rĩrĩa wendia wathondeka baita ya 20 kũringana na thirikari wathondeka baita ya ciringi 20 ũgachanjwo tax ya 1.5% but in the new bill maroiga atĩ the same 100 shillings wendia ciringi 20 nicio wathondeka baita rĩu rĩrĩhaga ciringi 6 which is 3%.